Jari tutiakagwo macoro, of course. Gatho muno ni undu wa gucoka Triza ni akorwo akinyitanira na fans ake aria maraitorora mbica ciake cia kihiko na cia muturire wa riu makionania ahinyiririkite muno mbica-ini icio na ni mbica cia korwo ikiingirirwo muno ni Akenya andu makiurania kai celebs mataroraga atimia ao. Karagu ni arakoretwo akiaria microphone-ini akiuga mutumia wake ti aria akunora no kuri mbica Triza akorwo agipost na gutiga andu makina ciuria nyingi muno na aingĩ magi question mĩario ĩyo ya Karagu. Niĩ ndigũkua nigetha mũtikaige harĩa ingĩrakuĩrĩire dinakua. Triza akiaddress mbica icio ciake ironania ahinyiririkite muno ari kihiko-ini akorwo agiikio mbica ĩngĩ akiuga ĩno ni ya same person but different season, imwe ari kihiko-ini na ĩrĩa ĩngĩ atari kihiko-ini, na niho andu matigwo na ciuria nyingĩ muno makiurania kai akiri munoru ari kihiko-ini tondu meritwo we ti aria akunora. Triza akorwo agiposti mbica ciake ari kihiko-ini na atari kihiko-ini, mbica ironekana irĩ na ngũrani nene muno gũkũ fans ake makorwo na ciuria nyingi muno aingĩ makigwa na mitheko ni undu wa tubica tuu. Riu Triza arauga Triza akoretwo agikindera na kuga kwa ndoa ndagacoka ringi na akauga we ni akwiyumia karima kagwa. Ni leo ni mimi ni ule Njeri sasa, ule Njeri sasa, mimi mambo ya kufake hiyo I can't